Makiria ma arimi ngiri 5 thiini wa gicigo kia ubunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni mahimbiirie urimi wa muhia kugerera tabarira ya urimi wa kandarathi. Twambia mwaka wa 2022 andu maingi matiari no menyo na andu maingi mahimbiritie urimi wa mbembe na misiri. Arimi makoretwo makirima muhia na kwendia imwe kwa imwe kuona ati wina thoko irakorwo iharirikite undu uria utanyitwo magetha kuongerereka ginyagia metric tani 800 na matanyitwo kugunika na makiria ma milioni 40. Koguo 2022 ti andu maingi mabandire kwa bandito ni arimi kuma 200 nginya 300 na arimi macio 200 nginya 300 ni marutire wira mwega muno, ni mabotire okuyukia wega na bindio ni marutire kuma tani 240 overall. Beatrice Uwanjiru ni umwe wa arimi aria mararima muhia kugerera tabarira ya urimi wa kandarathi na kambuni ya guthondeka njohi ya EABL. Wanjiru ugite urimi uyu ni ukoretwo na umithio na faida nene ukiringithania na urimi wa hau kabere wa mbembe na mboco uria ukoretwo na hathara nene kurumirira ugaruruku wa riera na unyihu wa mbura. Mbembe ona ungibanda atio na wikire bataraisa ndungiketha mbembe icio. Koguo ni tuonaga ni wega na thogora wa mbembe ni thogora munini no wa mubia uri iguru tondu ni 48 na mbembe kilo yumite muno ni ciringi 20 kana 30. Ezekiel Gitari na uria ni murimi uria uyukitie urimi uyu akiuga kuma tabarira iyo yambiririe mwaka-ini wa 2022 urimi uyu ni ucenjetie miturire yao, akiuga urimi uyu nduragumirwo muno ni mirimu na tutambi. Nigukeneka tungithii uguo na mbere tugiteithagia uguo na tukiona guogoro wa kurima mubia uyu twabota guteithia gukuiria no itu na tukenere tondu ni guteithia bandu banene muno. Kevin Dabiri ni mutaaramu wa urimi wa muhia augite thiini wa tabarira ino arimi ni maingiritio mutambo-ini wa kiriu niguo kurumirira uria mararima na kuria kambuni iyo ikoragwo ikigira muhia micii-ini yao. Rikuruti arimi obakubi 1000 maria mekiritwo system ni ciambirio ari ni undu wa kumatrace na kumateithiriria magikuria mubia wao. Ni turona ni tukubota gukinyaniria kuma nginya tani 800. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi.